Mathaa ma wendia wa njohi thĩinĩ wa kaunti ya Embu nĩ matumũrĩte ndũgamano gatagatĩ ka ene irabu na thirikari ya kaunti ĩyo na nĩ thutha wa ngavana Martin Nyaga wa Bora kũregana na rĩendekithia rĩa watho ũrĩa ũngĩretĩkĩririe wendia wa njohi kwanjĩrĩria thaa kenda nginyagia thaa ithano cia ũtukũ. Kwĩ ma MCA mambĩrĩirio tũgĩthiĩ public participation makiugaga tũkoragwo tũkĩhingũra thaa 11, kuma thaa 11 igĩkinya thaa 4 cia ũtukũ, polisi nĩ matonyire na kũrĩa ngirabu cietũ, na sheria ya njovi iugaga nĩ county government yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩroria ũhoro wa njovi, ti national government. Wambora rĩu acoketie watho ũcio mbunge-inĩ ya kaunti ĩyo nĩguo ũcenjio mamwe ma mendekithia, akiuga atĩ wendia na ũnyui wa njohi ũbatiĩ kwanjĩrĩria thaa 11 hwaĩ-inĩ, na nyingĩ akaregana na rĩendekithia rĩa kũhe ene irabu marũa ma kũruta wĩra mathaa 24. Nĩ ikinya rĩambũrũrĩte marakara ma ene irabu magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Alexander Mugo, ũrĩa ugĩte atĩ megũthiĩ igoti-inĩ kũregana na ikinya rĩa Wambora. Njovi yetu ti bangi twendagia, twendagia njovi ĩthimĩtwo nĩ ndagĩtarĩ, ĩkerwo nĩ mbega ya kũnyua, na mũndũ wa bangi nĩkogerwo kũbunyũrua kũbunyũrwa na njĩra tũrabunyũrua nayo no tũtigerwo kũbunyũrua. Mũndũ wa bangi na wa ndawa cia kũrebia nĩkogerwo kũbunyũrua nĩ county government, na mũthemba ũcio nĩ maremetwo nĩ kũnyita bangi, makaremwo nĩ kũnyita ndawa cia kũrebia cicio nĩ gũtaka ona biacara tũreka tũtirabata no tũracemania nao na matiranyitwo. Kũringana na Susan Nyaga, ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa makoragwo na irabu kaunti-inĩ ĩyo, augĩte we wendi wake nĩ gũteithĩrĩria thirikari harĩ kũhũrana na njohi cia ibango, ũndũ ũrĩa waya gũcokereria wona mathaa ma wendia wa njohi manyihio. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ mareganĩte na ikinya rĩa kũgata marũa maita mana ma wĩra, makiuga atĩ ngarama ĩyo nĩ ĩramanenehera, na ũguo makĩendekithia atĩ makoragwo makĩgata irũa rĩmwe tu. Tũtikũrĩha license icio marongerere na 120%. Nĩ tũrĩha ũrĩa tue twagĩrĩrwe nĩ kũrĩha last year, nĩ tondũ rĩrĩa andũ mathiĩcaga public participation kũndũ kuothe, gũti kũndũ tũtathiĩ na tũkiuga ũrĩa tũkwenda tũrĩ bure na tũkĩbira memorandums cietũ kana mawoni metũ, na rĩrĩa mathiĩre gwĩka reconciliation ya indo icio ciao, maũndũ mau mothe matiekĩra ũrĩa twaririe, koguo mekĩre with their own interest. Rĩu ene irabu moigĩte nĩ megũthiĩ igoti-inĩ nĩguo maheo marũa ma gũtwarithia na mbere wĩra wao, mũira gũkoretwo na ũiguithania wa mathaa marĩa mabatiĩ gũkorwo makĩendia njohi. Mwaka-inĩ wa 2012 nĩ gwathondekirwo watho nĩ mbunge ya bũrũri ũrĩa ũĩkaine ta watho wa mũtutho, ũrĩa wendekithirie njohi yendagio kwanjĩrĩria thaa 5 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 5 cia ũtukũ gatagatĩ-inĩ ka mendekithia mangĩ. Na korwo rĩendekithia rĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Embu nĩ rĩngĩrahĩtũkire, ĩngĩrarĩ kaunti ya mbere gũthiĩ mũgarũ na watho ũrĩa ũrĩ ho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ngetwo Waithĩra wa Kĩhara.